Hamwe na cioneki iria President William Ruto arĩ nacio akĩoya mĩhĩtwa ya gũtongoria bũrũri nĩ kĩoneki gĩa kũhũrana na kũhukia ungumania kaimana. No kĩoneki gĩkĩ kĩambĩrĩirie o gũtharara thikũ nini tu thutha wake kũiyũkia wabici rĩrĩa rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rwambĩrĩirie gũteanĩria macira ma arĩa makinyĩtio igoti-inĩ magĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania. Hamwe na arĩa magunĩkire na wĩyathi ũyũ arĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, Minista tene Mithika Linturi, Aisha Jumwa na angĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrathurirwo mĩaka ĩtatũ mĩthiru na agĩthurwo rĩ, nginya kĩratũ ndarĩ, nginya ngari ndarĩ, ũmũthĩ ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, arathiĩ na mabiĩti marĩa manene, ena makoroba araka, na mũcara wake nĩ 500,000. We ũtanjĩra atĩrĩrĩ wĩ nyũmba ta tara kĩndũ kĩmwe Ruto akĩte hatirĩ. Thutha ũcio kũrĩ ona maũndũ mangĩ meyumĩrĩtie ta igeria rĩa kũheana kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na rũhonge rwa ũtambia wa thitima KETRACO kũrĩ kambuni ya kuma India ya Adani, ũnyagia wa bataraitha ĩtakinyĩirie ikĩro, thũgũrĩ na ũramati wa mũtambo wa SHA. The information that has been provided to us by partner nations and agent, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction. Mũthũrimi wa mathabu agĩkĩrĩra nganja mũtambo wa gũkinyanĩria motungata ma thirikari wa eCitizen marĩa maratũma mũingĩ kuona tarĩo mĩario ĩtangĩkinyanĩra. Haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digital system, the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims. Na nĩ ngũririkana thirikari ĩno ĩkĩingĩra yugĩte atĩ nginya atumia nĩ marĩheagwo diapers magĩa twana. Worst of it all nĩ atĩ nginya thaa ici nginya Linda Mama nĩ yarutirwo. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũũkĩrĩra thirikari akiuga ĩiyũirwo nĩ ungumania na wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Mũndũ ũcio ena mbeca ikoragwo na container ya fiti 40. Irehagwo mbeca na kĩmwe ĩtagwo forklift. Nĩ mũĩ forklift? Kanyamũ karĩa koyagwo ũguo akĩrehaga. Mbeca icio ciothe nĩcio icio ũraigua. Ica-inĩ ikuhĩ President nĩerĩga gũtumũra ndereti hiũ thutha wake kũgiritania mbunge ya bũrũri na ungumania mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa watũngirie ũregani mũnene kuma nyũmba-inĩ ĩyo ya icirĩro. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. O magerio-inĩ make ma kũhũrana na ungumania, makinya matiganĩte nĩ monekete gũkinyũkio, marĩa nĩ hamwe na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũhũrana na ungumania. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Where does somebody find 150 million? Nĩ kuga Kenya nĩ gũthira tũrathira na tũtirĩ handũ ona hamwe tũtigarĩrĩire. Thirikari ti willing gwĩka tondũ ona mĩaka ĩyo ĩtatũ ndĩkĩte. Ta rĩu Na rĩu arĩ mĩaka ĩrĩ mbere ya itĩna rĩa mbere rĩinĩkĩrĩirie, kĩũria kĩnene arĩ kana mbara ya ungumania kũrĩ hĩndĩ ĩgakinyanĩra na makĩria mũno wabici-inĩ cia mũingĩ na mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩgitĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.